Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kandara gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ gĩa Kandara nĩ igongona rĩa kuugĩra ũhoro Phillip Njuguna wa Ruth kana PMG rĩtabanĩirio kurumirira gikuu giake kiumia kĩhĩtũku thutha wa ndwari ya ihinda inini. PMG Uria wanahuranĩra giturwa kia umbunge gĩa Kandara umagaririo igongona-ini rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria kuma ngathĩ itiganĩte. Gũkuona mũingĩ gwĩkinyĩtie kanini na kanene othe makĩenda kũmugĩra ũhoro kumana na ũtungata wake maũndũ-inĩ matiganĩte. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũratwĩkĩrire ruo nĩ tondũ wa kũmenya mbara ĩrĩa yothe ararũĩte no acoka okakinya ihinda tondũ naguo wendo wa Ngai ndũkĩrĩ mũgarũri-rĩ, tũgakiuga no wega na ithuĩ tũkũnyitana moko na nĩgetha tũhũrane mbara ĩyo na nĩgetha tũtikae gũtinia wĩra wake ũrĩa ararutĩte. Atongoria hamwe na andũ a nyũmba na arata mamũcakaĩte PMG ta mũtongoria ũrarĩ njamba na mwĩheani harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa Kandara. Na magweta gĩkuũ gĩake ta igũtha inene harĩ gĩcigo mbunge gĩa Kandara kuona nĩ morĩtwo nĩ mũtongoria ũrarĩ njamba. Tũkũnyitana na tũmarũmie na nĩgetha tũhũrane mbara ĩno tũrĩ o ũguo tũratigirwo na Ngai witũ aromũgiria maithori inyuothe. Thengia wa ũteti PMG arakũrĩkanĩte mũno kumana na kĩyo gĩake harĩ kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ wa Kandara. Rungu rwa gĩkundi gĩa Kandara Residents Association makĩria harĩ kũng'ethanĩra na kambuni ya Delmonte makĩenda kũgaĩrwo mũgũnda ũrĩa maugĩte warĩ wa andũ a Kandara kuma o tene. Mĩhang'o ĩrĩa ĩronekete gũciara matunda gũkũ arĩa matigĩtwo meranĩire gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Gũtirĩ kaũndũ ona kamwe gekũhĩngĩcĩka tondũ PMG patron witũ nĩ abangĩte maũndũ na mĩtaratara na document ciothe ikĩrĩ oho na abangĩte akĩmenyaga mũndũ no athiĩ. Koguo ithuĩ twĩna tatongoria no twende kwĩra members matiga panic. Thirikari itũ no ĩratũ support na ithuĩ enyewe tũgũikara na unity ũrĩa PMG atuonetie na kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Twĩna itugĩ itũrũgamĩrĩire wega mũno tondũ atwĩrire atĩrĩrĩ ingĩgathiĩ kana kũngĩgoka ũndũ rĩ nĩ ngũmũhandĩra itugĩ iria mũrĩrũgamaga nacio. Agĩtũnengera county assembly ya Murang'a, agĩtũnengera county assembly ya Kiambu, agĩtũnengera parliament, agĩcoka agĩthiĩ agĩtũnengera National Land Commission nĩgetha itũrũgamagĩrĩre. Koguo rĩ atwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ngũmũtigĩra Ngai. Ithuĩ tũrauga PMG tũronire hana ta Musa ũrĩa akinyire handũ akĩonio bũrũri wa kana nĩguo ũrĩa ndakinyire na ithuĩ tũgakinya makinyo make tũgũtwara andũ aitũ Kanani mũgũnda ũcio tũingĩre na tũ implement maũndũ marĩa endaga gwĩka tondũ kĩroto gĩa PMG no nginya gĩkinyanĩre. Phillip Njuguna wa Ruth kana PMG atiga mũtumia ũmwe na ciana inya. Ngĩribotera Kameme TV njitagwo Mũra wa Gunya.